ceceni ya Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njenga kũrĩa gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Wambũi. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Jabaira, good morning. Good morning. Ũmũthĩ wekire ĩrĩa ya Sir Charles. Ndĩrerirwo nĩ wega he mũndũ wĩtagwo Baba Levo. Baba Levo nĩ athurirwo mbunge. Na CCM. Andũ acio metagwo atĩa? Metaga Chawa. Ndũĩ? Nĩ voya andũ acio. Metagia kanua. So nĩ aragĩthurirwo Kigoma mjini. Kigoma mjini. Rĩu agĩbata kesho aingĩra mbunge rĩ. Ambire kwĩ selfie. Areringa selfie ta. Rĩu akĩra kwa atĩrĩrĩ. Wandu ũcio ũmenyeretera kũrĩa nja gũkũ rĩ. Kuna itikadi na sheria. Na kanuni. Na kanuni. Kaza mustahiki speaker na makubali. Rĩu bagaro kagatĩrĩrĩ. Atĩ irarĩ njĩra yake ya nĩ ciao. Tongina mekĩre tai. Nĩ adaptirwo gũkorwo ĩrĩ nguo cia Tanzania. Rĩu na ithuĩ twĩ nayo no twambĩrĩrie kwĩruta. Nĩguo tũngĩgakinya kũrĩa werũ wa matheco. Kũrĩa kĩrĩa? Tũtigekĩre thuti cinyitana. Njenga tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. We Jehova rĩ, ndũkagirĩrie tha ciaku inginyĩrĩre. Wendo waku na ũhoro waku wa ma irongitagĩra hĩndĩ ciothe nĩ thaburi 40:11. Nĩũrageithirio mũno nĩ kamĩtĩ. Tũkĩtie na Garuya Junior, tũrageithirie na Lawrence Agetha Euda Kikomo na ngwĩciria rĩu mathiko nĩ ta maũkwo maimwe na mũthenya wa Thursday. Next week. Next week. Ma bet bao. No nĩ njũĩ nĩmegũkorwo makĩtũmenyithia makĩria maũndũ ũrĩa makĩhana. Maracemanio harĩa Blue Springs. Maracemania kũrĩa Blue Springs. Tũtũkĩte tũkiukweta gwake tondũ rĩu mũciĩ ndũĩ nĩ arĩa hihi a mũciĩ no andũ maracemania harĩa Blue Springs. Koguo kuicia kwĩna candlelighting kũrĩa kwa mũthuri wa Nderi mũthenya wa Sunday. Na njũĩ nĩmegũkorwo magĩthiĩ magĩtũmenyithagia. Ningĩ rĩu wega wao nĩ marakorwo makĩra andũ thĩinĩ wa pages ciao. Na tuirio ũrĩa tũgĩthiĩte. Tũgũthiĩ ũguo na poleni sana kũrĩ family na kũrĩ aini othe tondũ nĩ njũĩ rĩrĩ nĩ igũtha inene. So tukauga poleni sana. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria. Na njĩka tũrerire andũ atĩrĩrĩ nĩguo tũtonye harĩ debate itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ tuone thirikari njega taroka matũra-inĩ rĩ andũ maumĩre makoria ciũria. Tuko. Tũmũthĩ ndĩrerwo president na deputy na ũtongoria wothe na ma-ministers na ma-PS mĩikambai. Maranjirie ira. Mako kũu I think nĩ thikũ 4. Ũmũthĩ ndĩrerwo me kũrĩa Mwingi. Mathiĩ Mwingi West. Mathiĩ Kitui South. Mathiĩ Kitui East. Mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa rũciũ Friday me kũrĩa Machakos. Thirikari yothe. Naguo mũthenya wa Saturday president nĩ agaikara thĩ na atongoria a ikambai-inĩ othe hamwe na thirikari yake. Ndona ithuĩ Njenga no tũgĩceraga nako. Koguo mũndũ wĩna kaũndũ ekaga. Na rĩngĩ hihi nĩ ciwa mũrenda. Ĩragwo ĩkamwo rĩrĩa eke. But let me tell you, nĩko kahinda karĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Ũtongoria wĩ hau rĩ nĩ mathiĩ makorwo makĩũria indo ciao, magĩtie indo ciao. Indo ciao wakorwo nĩ bara. He mũndũ wanjĩraga na tondaigua Konza ndanjĩraga agũrĩte kamũgũnda harĩa Konza. Eciragia nĩ korĩra no rĩrĩa araiguire development iranjĩra rĩu nĩ mũndũ wakwa. Tũngacemania ndĩ na gatege ndũkananjũrie nĩkĩ. Ngai wakwa nĩ arokire. Ũrĩa development yathi thĩinĩ wa Konza. Mami ũgũrĩte kamũgũnda na Konza.
ndonaga gwikunene riu kariga gwatiriri riu no henirie mutumia oma na mana moka mwenia uraria nikora watu waitwo ndi your father ando ite ngona ta gukora kundu kwandikitwo the end tiane othe thiraga riu kugundu wega kwiraga andu maundu macio no andu makinegenaga atongoria guothe Njenga na twacoka twaririkania andu itene ithano mundu wothe Njenga atwirwo miti mundu wothe ningi Njenga niguo tutiri heri hena MC twitaga guku twinawe erega kugea na mutino wa barabara no amuririkana onabo Ichofe Batia very sad na ne one tumwetaga haha kuria Kiriara wa kuria Gatanga constitution ya na mutino wa barabara no twale na MC Lisbogwa na njera histable na ni aragithondekirwo koguo no ukihona akihona wega kuria thibitari wa Avenue kuria mwena wa Thika koguo ukihone muthuri MCA Gichofe Batia tondu ni agiokaga haha atwakorwo na ahone turamwendithĩria uhoni wa narua Daktari Kĩnũthia Njenga karibu sana. Asante sana. Na ni urethe hamono. Ni mwathani. Ona he uri unyorokete ni ngwendete kuga matonyo maya ri. Tukwenda kuonio ni ha urauma. Ma no jojo na emoso wako na riu waihura. Ndaiguone. One emoso wako ni gucia ni athire retire. Jojo agithie kugoro ni ndiga. Weno. Karibu sana to. Asante sana. Tutierekaine. Na ni ngatho ni undu wa kunjeta ringi na twariria andu aitu. Twariria na ngeithi nyinge muno kuma Rwaka. Na ni ndakinyete mwena wa Thika na over the weekend na Modero ndimugeithia muno twari handu twari na kiama gia Gituamba Success na andu acio itura riu maranjira githingiri ndimugeithia muno hau Thika ni mundu uranjuria niki kiratuma tukurehe uteti umuthi ti uteti no kuria wa matura no uria tukwambite kwanjia naguo maundu bado ya Njenga ndu no horo wa thibitari na riu no agithamire hana tugato tukiri ndagitari witu oimira Kahigo stage riu ndaimire Kahigo stage ndi hare gatagati ka Ndenderu na Rwaka the stage ona mundu efarani aratuona stage ritu riu ni St Peter na ni tani Njenga ne mwega Njenga ne mwega ucio no amuro one mwega next ni na tutigwithio umuthi tukirikie ndeto ici ti umuthi kukwamba kwa heo kani karibu sana thank you Daktari kana muthenya umuthi Njenga ntatukurora oro iki ginya ciuria na kuna debate na leo tukwambĩrĩria nao debate ikoretwo ikuo tutigutwanyerera muno no riu tondu mwini hena andũ irakĩretwo ũhoro wĩgiĩ leukemia ndatoka kiuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ university na ũndũ ta ũcio hihi nĩ ũndũ wa awareness tugakorwo tũgĩtarĩria andũ tatũreterere ndagĩtarĩ cancer ya thakame ka leukemia nĩ ndũĩ acute nĩ ndũĩ nĩ kũrĩ types itatũtarĩria very good okorwo he kindu gitugiite na kindu riu kiragia andu meciria ni murimu wa cancer tondu ndigwiciria he mundu uratwirorera mundu ona gututhikiriria atoi mundu ukoretwo na murimu wa cancer leukemia ni cancer ya thakame no ngirora thakame ni iri mithemba itatu ya cells ni iria twitaga the white blood cells na ici ni iria irwaga na murimu ni kuri iria ingĩ twitaga the red blood cells iria ikoragwo na riera nicio itumaga gutransport riera na kila kitu mwiri-ini na platelets icio ni iria itumaga thakame itu imate kana itweke ni itumaga wona watemo igokegeka atia iga clot. Now leukemia ni cancer ya thakame iria ikoragwo hari cells subtype iria cietagwo the white blood cells iria irwaga na murimu na leukemia ni murimu uria ati woka kaingi ari stages ndukoragwo na dalili na ringi mundu no aremwo ni gwika atia na dalili cia murimu uyu ri ni ikoragwo ringi ukona mundu ucio ri ni aranjia kugia na kafiva mundu uyu ri ni ararwara tuhomo uguo tondu immunity thi ni wona agiturwo ni nda mundu agatinda agicomplain araturwo ni nda mundu naje gutahika ku lose weight kuigua nogereire tondu mwiri he kindu urarwa naguo wona mundu uyu athie thibitari gucekwo ri mundu kaingi ni athie agekwo tu thakame na thakame reaction ni very easy na tondu twikagira tita complete blood count kana full hemogram ni kuri mithemba ina ideally ya murimu wa leukemia
mithemba ĩno tu classifyaga na nĩ cells irĩkũ icio cia white blood cells cia gũthwo na nĩ tu classifyaga na nĩ irateng'era narua kana nĩ irathiĩ kahora ĩrĩa twĩtaga AML. So cells iria igĩrĩ rĩ nĩ rĩmwe ĩtagwo lymphocytic cells iria cia white blood cells na myeloid cells, tondũ cancer ĩno ĩcokaga tombo-inĩ wa mahĩndĩ, bone marrow. Lymphocytic rĩ nĩ kũrĩ ĩrĩa acute na nĩ kũrĩ ĩrĩa chronic. Kaingĩ no acute rĩ ũmĩonaga harĩ ciana, tondũ ũru wa mũrimũ ũyũ wa leukemia nĩ atakaga na nĩ ũgũthaga ciana mũno. Na so nĩ harĩ acute lymphocytic na chronic lymphocytic leukemia, na nĩ harĩ acute myeloid na chronic myeloid leukemia. So tũraci classify nĩ cells irĩkũ igũthĩtwo na hau irateng'era. Nĩ wega mũno andũ kũmenya nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na especially harĩ mĩrimũ ĩno ta mũrimũ ũyũ wa leukemia. Risk factors cia leukemia andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ kũgĩa rĩ, one, andũ arĩa manyuaga thigara, family history, na especially to nĩ harĩ genes cionekanĩte irehaga mũrimũ ũyũ, na mutation imwe ta mũrimũ twĩtaga the Down syndrome. Nĩ kũrĩ risk factors ta andũ manaituĩka na industrial exposure. Industrial nyamũ ĩtagwo benzene. Benzene ĩngĩtuĩka exposed rĩ, na kaingĩ ũmĩonaga industries na product ici andũ mararĩa kana ici mareha kana indo ta icio rĩ, nĩ predisposaga andũ kũgĩa mũrimũ wa leukemia. Kana cancer ĩngĩ mũndũ akagĩa agekwo chemotherapy ĩkaya gũkorwo na risk. Andũ nĩ magĩa infection ya nyamũ twĩtaga Epstein-Barr virus. Rĩngĩ nĩ ũkuona ĩkĩ-affect cells icio na one mũndũ akĩgĩa na risk. Iria ingĩ nĩ gũgĩkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ na you know like weight na kwaga exercise na kwaga kũrĩa wega. Wona mũndũ adiagnosed na mũrimũ ũyũ rĩ, kaingĩ nĩ athiaga agekwo akanjio treatment. Chemotherapy nĩyo mainstay, although rĩmwe no agĩkwo radiation. Na mũrimũ ũyũ ũru waguo ũthiaga ũgĩcokaga, ũthiaga ũgacoka. So it is very nice ona mũndũ adiagnosed rĩ agakoragwo akĩrũmĩrĩra na ndagĩtarĩ wake. Wali horo remission. Remission. Very nĩ thiaga actually most of it within a year or two no wona atĩ gĩthiĩ gĩcoka. Na mũndũ ũĩ kwao kwanagĩa cancer especially ta ici cia thakame nĩ wega ikarage agĩcekagwo, tondũ ũngĩmũnyita tene andũ mahonaga narua mũno. No ũngĩmũnyita tondũ nyamũ ĩno ĩrathiĩ gũthĩte immunity ya mũndũ rĩ, na ũcoke ũmenye ũkĩanjia kũmũthondeka ũkũmũrehera chemo rĩ, nona rĩu ona immunity ĩyo nĩ yagũthwo, nĩ magĩaga na complication na infections ingĩ na ikanjia kũrehe thĩna. Ndĩgwa ndagĩtarĩ ta waria maũndũ ta matatũ njenga marĩa ndamba nyita no agweta horo ĩgĩ Down syndrome. Yes. No ngĩrora ndona tarĩ na ndatonya haha harĩ Musa Makweri. Musa Makweri ndona nĩ genetic and inherited factors. That is true. Genetic mutations, inherited disorders, and family history. Yes. Very good. No wakorwo agere. Nida ate uga mundu aikorwo kwanyu. Yes, ni kuri. Any type of cancer. Cancer ici nyingĩ rĩ, so andũ nĩ magĩa na concept ĩno, na nĩ wega andũ aingĩ ũrona mũgatũngana ũkaigua mũndũ moikana nake, my mom ndarĩ ho nĩ akuire nĩ breast cancer, baba ndarĩ ho nĩ akuire nĩ prostate cancer, nĩ akuire nĩ cukari, nĩ akuire nĩ pressure. But let me tell you kĩndũ kĩmwe, mũndũ agĩciarwo tũkuaga genes, na genes nĩ information ĩrĩa wakua harĩ mamu wanyu na baba wanyu. Na to nginya ikorwo na mamu wanyu na baba wanyu, no ikorwo nĩ guka wanyu wakuĩte ta generation 5 kana 6. So thĩinĩ waku mwĩrĩ waku ũkoragwo ũkuĩte bomu nyingĩ mũno iria ingĩripuka anytime. Na so wona yoka mwĩrĩ-inĩ rĩ, all it needs ni the perfect storm. Factors maũndũ mearĩaraini wega piũ na mũrimũ nĩ ũgũcomoka. So tiate ugage kwanyu nĩ kũrĩ mũrimũ ũyũ no we ndũrĩ, you are equally at risk. So ũgĩthiĩ gũcekwo na ũgĩthiĩ thibitarĩ no wĩ harĩa ũrĩ, ũgĩka maũndũ maku wĩbangagĩre kamũbango atĩ nĩ ngũthiĩ gũcekwo. Itatwĩre rĩrĩ, sorry nĩ gũtinia. Rĩrĩa family-inĩ ĩno kwĩna breast cancer, arũme magĩrĩirwo nĩ kwĩhũga kĩ? Yes. Na rĩrĩa kwĩna prostate cancer, atumia magĩrĩirwo nĩ kwĩhũga kĩ? Ũtuĩria ũrĩa mũnene mũno wĩkĩtwo na kĩũria kĩega mũno Mike rĩ, nĩ atĩ indo ici igĩrĩ nĩ itwaranaga. Prostate cancer, cancer ya mũthiori na cancer ya nyondo.
angikorwo kwanyu ni kuri atumia na atumia turauga soso wanyu mamu wanyu sister yaku kana cousin first class cousin ta ari watata wanyu wa mama wanyu ri wanagia breast cancer ri inyuothe mwi ugwati-ini muri atumia kugia risk ya cancer ya nyondo na muri arume ri muri risk ya kugia cancer ya muthiori. So cancer ya nyondo hari atumia me risk nayo cancer ya muthiori angikorwo guka wanyu mama wanyu baba wanyu brother yanyu kana cousin yanyu yanagia cancer ya muthiori ri na muno ici tuga cancer iria igiagwo ni mundu utakinyetie 65 years tondu ni high risk no oria mundu atuika yangire inyuothe mwi ugwati-ini muri arume kugia cancer ya prostate na inyu atumia family yo ri muri ugwati-ini wa kugia cancer ya nyondo indo icio akogwa ni kuri prostate cancer na breast cancer inyuothe muri ugwati-ini wa kugia akogwa ni atumia to matikigia ya muthiori ri me ugwati wa kugia ya nyondo okogwa ni arume to matikigia ya nyondo tho ni tukigiaga ri mari ugwati-ini wa kugia cancer ya muthiori icio ni itwaranaga. It's been documented. Ria tuka kuria uturore koina manio ni ria twathie kwiko full body check up he undu umwe wamba ukiruta results ni ukauga white blood cells yaku ni ikirite wega haha udrikanagia twi thukuru ria twathomaga ati leukemia is a production is as a result of abnormal production of white blood cells. Yes. Diria guthie kororo to direthie nyingire thibitari njuke ngure riu ndora leukemia kana riu ndora kina dirioka ujike diria doka wajika overhaul wa ndora wa niki kiuru ni pointers iri kukoragwo ukirora wita ndagitari iria ukunjira na haha ni drona kina thiururu ni ngania na haha ni drona kina pointers iria uriona kona ino ni leukemia ino ni ta colon cancer ino ni ta kina ni ndu icio ukoragwo ukirora na bata wa o mundu gukorwo agithi gwikagwo full body check up. Kiuria kiega muno na especially kiria ndu itumeciritie na kiria nyonaga magika tugicemania ri meciragia gucekwo mwiri na gucekwo cancer ni ta guthikwa mweri. You know, we have a disconnect ya gwiciria ati mundu wothe no ahote uguhoti-ini wa ukorwo so mundu aingira thibitari ri kindu kiria kia mbere tukiamba korwo anti-sukari na pressure na BMI na mirire so labu cioka no agirwo na kureke ndigitari waku akwire ta ni njigua thoni muno ngitungana na mundu akanja ni ndiracekirwo indo ciothe gutire mundu ucekagwo indo ciothe you know indo ciothe ri ni ungicekwo indo ciothe ngwiciria basically you know reke tutige gwiciria but tucekaga indo iria mostly iria common because common disease happen commonly. Kindu tani tuge riu twaceka kindu ta complete blood count ira twitaga full hemogram ri nyamu yo twagirwo ni wambe kindu kia mbere ikuheaga raini ithatu cia cells iria irauma tombo-ini wa mahindi kiria bone marrow yaku so twaba tugaceka tani tuoka twaceka white blood cells ri ni uheagwo range na machine iria muguthondekeria thondekete ri ni ari range tondu ni ndibaga hanini so ni tuge ringi mundu uyu ri o kana white count yagirwo kana jeshi mwiri-ini ciagirwo ni guka kuma 3 nginya 10 so agikorwo ni raikarira hau ri we sawa then ndwagirwo ni gukwamira hau wagirwo the wayo ri urore parameters iria ira contribute na icio neutrophils lymphocytes icio turaria cia leukemia you know bands na indo ta icio wajia kurora cells icio ri ukarora cell no age yayo ino age yayo ni gukora mwiri ti perfect ni kwa ringi ni ahitia na ringi kaundu no angikorwo ndira affect ira na ndiriri mwene na ri imwe ni twamba kuigino to ringi ko mundu stress ni affectaga ho immunity yaku ago mundu ni arari na inflammation handu ni arari na infection maundu ta macio twoka riu ino ya thiri ni tuceka kana level ya thakame yaku ni njega na level ya thakame yaku niyo twitaga hemoglobin ne no ri yagirirwo na tuge ringi kiume kuma 11 nginya 16 kana 13 nginya 18 kuringana na machine iria mundu arahuthira ingienja guthie thiri ni twiyuragia mundu irathie thi niki tondu system itu ya thakame yumbitwo ta mutungi ukumukunike ungiwikira lita 5 haha kana 10 ukaukora uri ona lita 10 ona wacenjia ni kanyamu kanini ukwa ina lita 3 uri uraita niki
so tukaja kwira agite ko ni mutumia ni tui ni mateaga hakuhio point ya thakame o mweri so iyo tukaja kuria period ihiana atia tugacoka kurora mundurume uyu hau thiri ni hari parameters atuseke kana ni kikiratuma na itondu icio ni ikwiraga ni murimu munene ni murimu chronic kana ni acute so ithiaga icio ni ile parameter kioro ni very important to kioro ni gikwiraga ugakora kioro kina thakame ri kirakwira mundu ni araura thakame system ine yake then the next thing wekaga ni gwika colonoscopy ni urore muturo ucio kana he handu to niguo tu diagnose cancer ya colon kana ya mutura ugathi kore PSA kana muthiori ri ni akira more than 4 ri ni wanjiga gwiciria is it cancer kana ni gukineneha wiki uria kwagirire ugithi uceke ico tuthia parameter icio na nikio githimi kiu wega ri ni ati twarora twakora ya abnormal twagirirwo ni tumenye niki tari tugithi tuone isi hematology to tumitaga the kiria complete blood count kana hemogram ri abnormal ri we tugutumaga kwa hematologist kwi digitari uthiete thikiria thukuru miaka na miaka athomere uhoro wa hemogram uhoro wa complete blood count tungithie tukore ni higo ri tugutumaga kwi digitari wa higo nephrologist tondu ucio ni uthomeire uhoro wa higo yo tungithie tukore wina thina wa ringi wa goita kana thyroid ri endocrinologist tugutumaga ku tungithie tukore wina thina wa mathugumo ri so kiria gitumi giki ni ati o lab twaceka ina mundu tungituma o lab no ndwagirwo ni guthie kwi mundu ucio mbere wagirwo ni uke haha tondu wona woka hari ithuĩ ri twaceka ici ri tukore ngoro ina thina ri cardiologist muthiori wina thina ri urologist tutumaga ta mundu etagwo quarterback ari American football wanyita mubira ugaikiria kuringana na niha thina uri kana haria haragira guthio ta njira aterere kwi ndagitari uigua makwira aterere wendekaga tu colonoscopy yiki ekaga cina endoscopy acio akiingiria na thutha niki gituma meke uguo meka otoni ndigitari mugi kaingi ni tuge watumwe na thakame kioro-ini kana watumwo kuri we na handu ha guone although ungirora financial arathondeka mbeca nyingi riria kuona uthio kene wengi no kuri ndigitari mwega tu ekuga let me just do all of it waya akauga tukwamba tugicekerere colon cancer ithitio tura screen na mutura na tondu kiri under anesthesia ni tukugonirie ri tutigugika na tutigugika kanua riu nyingi tukirore kana ukiri na cancer ya mumero cancer ya nda na tuone kana ukiri na anything ta igugikorwo mundu akiri na ironda na maundu ta macio so ni kuguthanyo ni igiri na ihiga rimwe nikura matia makitinagia yes biopsy martin icio magacoka riu magatuma riu iko examination riu ungithia ona ithui tungithie tuone kanyama karenda guthengio ri kana kanyama karenda kuhutio ri kiria twikaga ni ati tugutumaga kwi mundu tutumaga twaga nyama iyo either ni cindano either ni kurutwo ngothi-ini kana ingira hau anje gumirenga ri itumagwo kwi mundu etagwo pathologist na pathologist eki microscope ici cia guceka mathugumo icio koragara guthomeire wega ucio ni athomete miaka mingi no cio ti andu eka medical school arikia ri ucio ndonaga andu ucio athiaga labu acio ni oigua moshari labu ucio wira wake na macini ciake ni nene tiria ati cia guceka mathugumo electronic tingi tariu umwe ni awanyite thibitari ta 10 so wira wake tu wake ni ingiri arore ino auge ino ni giki ino ni giki riwa cokeria ndagitari na aceka kwiraga clinically correlate ni ndono ni uhoro waku thie na results ye uthio kamenya niki murwaru waku ena thina waku so ne ndagitari wa kurifa results acokerie ndagitari na nikio gutire ndigitari urutaga wire woiki nikio uigua ndigitari akwira thiu Kenya benjarie na mundu gi ici cikoragwo riri interdisciplinary approach so ukone ni ndona gutume kuri uyu turanie tutume kuri uyu tondu mwiri wa mundu nduri ati guoko guku ni ukoragwo na indo nyingi na mwiri wa mundu nyitanite no hiana engine ya ngari ndirutaga wira kindu gikimwe ni munyitaga mwi hamwe yes kaundu kara kangendo jenga ndona ri iyo ya mbere ni wega kwira andu
na maberia tukaberia guthoma yes na ningi ona njengo ria hihi andu thiku ici matirahitha mirimu very true andu aria ng'ania ni arakuire niki ni undu wa murimu uyu no niguo andu nao gukaga na awareness the yuma genetic and inherited factors yes tuga genetic mutation inherited disorders and family history njega kerire environment very true maria maturigiceirie na lifestyle factors at chemical exposure very true radiation exposure iganda icio uraigua iraita mai rũĩ mĩmera itu ĩkarĩa indo icio na thigara ikoragwo na kai thigara ĩrĩ njũru atĩa nĩ njũru tondũ thigara ĩmwe mũtongi ũcio rĩ nĩ ũrĩ carcinogenic nĩ kĩndũ kĩ potential no gĩkũhe cancer makĩria kunyua ti thigara guku expose umwe kunyua kumenyera kunyua thigara na tumita parkias ni kuga atiriri unyua bagiti cigana no nyuete miaka igana a 10 year parkia ta miaka 10 ri mundu ucio ni akoragwo goti wa kugia cancer 40 types agigia ni undu wa kunyua thigara tu akompetwo na twin brother maciaranirwo kana sister utanyuaga Uga smoking kugu mundu urakuona na ni kumenwo ni andu muno ni mamene to uranyua atike ona girirwo actually ugitungana na andu magikua aria manyuite thigara ri kana makiremwo ni kuhuhia makue kamutungi kuhoma kuhuthira inhaler ri makwiraga na ri kuone ndoi meriraga riwa rigithwa ona maragiria ciana ciao muno ni matige you are paying somebody akuhe cancer ona ucio urakwenderia cancer actually ri thigara icio ri itiko nyandike haria very true because yandikitwo lung cancer and it's harmful to your health. Thank you. Hari muthuri tuwe na ndagitari atwira ni nyuite nyamu ici over 50 years ona twikora turi ihiri utire kindu kiari mwako taona mundu akinyua thigara ugu acoka akameikiria mwena-ini suona uhoro ucio uhoro wa mwega no ndirikana ndoigana reke jengati kila kiratũmwo na andũ ate mamakere waigua tene gwĩkwo radiation andũ akauga atĩrĩ ona korĩ na cancer rĩ ndigwĩkwo radiation tondũ nĩkĩ atĩ radiation ĩno rĩ ndahota gũkagĩa na leukemia kwa andũ marauga ũguo kuri andu marauga uguo kiria gitwikite ri na kiria andu aitu marorira na muno andu aria urakira makiuria ni aria utangiciria ri ni tondu lirikana digitari athiete thukuru miaka mingi na arathi miaka mingi understand ndeto ici riu mundu ri arathi gwakora aingira AI aingira Google athoma tu kaundu kau tu kau urona hau akagia na ugi ni kauge kanini ni koru no geke hathara nene muno but he handu turoraga risk and benefit wega na uru wa kindu radiation ni njega yumite kuri thibitari kana digitari tondu iroraga cells icio tene na ni form of therapy no niki gitari ugwati ona kuhuhia muno gukiri ugwati kuria muno gukiri ugwati so even risk ya radiation ri no iriho no irehe ki risk na niko ari umwe risk ya kiria ya kuno cancer yes ni ure ko radiation yes irritatory treatment wiko ni wagia leukemia angikorwo hena risk factors ingi na percentage ya kugia leukemia tonu wekirwo chemotherapy no wekirwo radiation ire ni nini muno ire ngidona nene njega chemical exposure ni kugwetete benzene gasoline na industrial products yes na nikyo wona mabũrũri maya developed niguo kambuni itikirio produce kindu ikoragwo ethiete through a lot of kurorwo na nicikagwo routinely ta especially ta rũĩ rwĩtagwo Kalamazoo River tondu Kalamazoo kwĩ ma industry maingĩ rĩ harĩ ori na harĩ ori thirikari ĩtũmaga andũ agũka kũcekaga quality ya maĩ mau periodically lado mũrĩ na ndũmenyaga ĩngĩnyitwo nĩ mũgwĩtĩkia nũrate chemicals rũĩ-inĩ rũu na nikio rona especially mirimu ni undu wa mirimu imwe teno okay iregere jenga the third reason ni causes ni chemotherapy and radiation maybe she combined gutwira na blood disorders
thakame nä kä ndå gä koragwo very complicated na kä o ndakwä ra kå rä ndägätarä mathiaga gå thomera mä aka mä ingä må no å horo wa thakame ä yo so wahota gå kora rä ngä må ndå å yå rä nä arä na dysplastic disorders myelodysplastic disorder nä kuga bone marrow ya må ndå å yå rä nä ra overwork nä rateng'era ikaproducaga rä ngä white blood cells igacoka igaproduce platelets nyingä gacoka na thä na å cio å ngä thiä na mbere rä cells icio nä ikå na ciumiti tikiria kana cia cenjia ri niho cancer ici irionekana na kindu kingi utaragweta ni exercise ne reduce risk ya cancer ya leukemia ala exercise so no thio thome kuria healthy stress healthy haha turauga ni riri kuria irio ciina nyamu twitaga antioxidant irio iria twitaga indo iria ci nyamu ici twitaga antioxidant ri ni nyamu ta matunda nem fruits vegetables na ku exercise tigo thi kuoya cuma kuthiaga exercise ku walk kuruga ni reduce risk ya cancer ya leukemia ndona treatment nao jaga main treatment wa bene chemotherapy targeted therapy yes radiation therapy yes immunotherapy yes aga stem cell bone marrow transplant na nyingi muno aga active monitoring surgery palliative care and clinical trials riu ri nithondekagwo nyamwe no nithondekagwo oguo wauga ni kuri njira nyingi remember cells iria leukemia no yendaga ri ni iria citagwo stem cells na stem cells mwiri-ini waku ri ni iria ciragwo nyita ngutume no andu matiari na objective uturo-ini meragwo ni nyita ngutume ndari na agenda ndari undu abangite even mwiri witu ni kuri cells iria designated yet uri igwika itiritwo igathondeke ini itiritwo igathondeke higo itiritwo igeke atia cikarite uguo ciirinde kuruta wira so cells icio niho iguka so stem cells icio iguka hau so treatment yao no base on icio na so gukuringana niha one clinical trials icio raiga nyingĩ ti na gũkũ icagi-inĩ atĩ kwĩ mũndũ ũratukania kĩ atĩ ũrenda gwĩka research nawe atĩ ti mũndũ ũratukania mũkondo hapana nĩ ta University of Nairobi Kenyatta University nĩ kũrĩ kambuni ciũkaga ikauga twĩna ndawa so there is maybe a medical center yes nene recognize na thirikari na ĩkahoya marũa ma gwĩkaga research na ici kaingĩ nĩ Kenyatta nĩ ici nene nĩ thirigo cigweta marĩtwa tondũ nĩ kũrĩ private ona cio rĩngĩ ingĩkorwo igĩka but most of these teaching hospitals wĩra wacio nĩ ciĩkaga research ici ciĩna ndawa iria ũtekũrĩha na ciagĩrĩirwo ũthiĩ ndawa ĩno ũheagwo makũrũmĩrĩre that's clinical trials nĩ kũrĩ chemotherapy nĩ tũgĩkĩũĩ nĩ cells na ĩno ĩngĩ wauga targeted immunotherapy rĩ targeted nĩ tondũ ũngĩthiĩ kũndũ andũ aya advanced rĩ nĩ marorete makona affectaga cells ici tũngĩka ũguo twoe ndawa ĩno tũmĩthiĩ ĩhũre cells ici tige kũhũra ici ingĩ tondũ ũru wa chemotherapy rĩ kwĩ hingo ĩthiĩ ĩkambũra kila kitu ivatie kwamurania nĩ kũrĩ rĩu makinyĩte targeted therapy makauga tũrathi harĩa kũgũthoria precision no ikimo imwe nĩ ithiaga ta mũtitũ tuge nĩ tũramenya mĩkora ĩ gũkũ tũkwambũra wothe tũtherie na rĩu yatherarĩ nĩyo andũ aya ũrĩigua merwo nĩ mekũheo bone marrow na bone marrow ĩno marekwo transplant rĩ nĩ muoe mũndũ ma match ũtarĩ na mũrimũ ekĩrwo cells icio iretwo stem cells ithiĩ gethereme mwĩrĩ wao ino bone marrow yamba kweherio no ire rĩngĩ ũrarĩ nayo ndawa ĩno ĩthiaga bone marrow-inĩ tondũ nĩho kĩganda kĩrĩ chemotherapy ĩno ya igũtha rĩ mũtitũ ũyũ tũraria rĩ mũtitũ ũyũ nĩ bone marrow yaku nĩ mahĩndĩ-inĩ ĩthiaga kũgũtha tombo tondũ nĩkuo red white blood cells iraproducerwo so wona yathira rĩ rĩu no mũtũrĩceria tombo wa mũndũ wa mahĩndĩ ĩyo bone marrow ũrĩa ũtarĩ na mũrimũ ũke wĩkĩrwo harĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ na mũrimũ na nĩ arĩkĩtio treatment na ndarapũranwo gwĩka kimo rĩngĩ cells icio cianjie gũkũra kũrĩa ngĩmeragwo atĩ Marigitari mena ria atondo thina we bithi wa bone marrow ri ndikĩgathimwo ndũngĩhere mũndũ ahote ndĩngĩhoteka tondũ bone marrow rĩ ndũngĩhota ĩyo ndũngĩhota gũtheria kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ surgery na palliative care
hihi kuri kinyate tolewiragwo nikagwo staging very good nikagwo staging o ta murimu wothe staging ire ni kurora mukarwa mukona murimu uyu thiete nginya ha okay na urarora iguthite kagutha cells nginya ha tondu ni kuri ingithie stage ukimirora miroraga na ikinye ithie ikarite kahinda karaihu white count ire to igathira nginya ko na mundu yakinyite level eriko so the easier the clinical na tukirikia haha na tukiari horo mundu kiria agirirwo ni kuinuka nakio ni early screening and early detection iyo tu early screening and early detection seko tene to ni ile staging umenye the lower the grade ugithio nyito stage 1 na stage 2 most of these merimu meigere you are guaranteed ni ukuhona no ugigieterera ri stage 3 na palliative care ati ukimenya kato mothe ri survival rate ya leukemia instead of 5 years most of these survival year rate to miss base agana 5 years na ona agikone cancer iriku cancer ona iriku na ire ajuru ire arwari yogo kuma diagnosis wamenyeka turoraga stage tugakwira kuringana na utwiri uria wikito in 5 years tutikiragia 5 years survival year ya murimu wothe ni 5 years so riu kiria megwika megokwira stage 3 5 year survival ni 30%, stage 2 ni 70%. Tu lung cancer, lung cancer. Lung cancer ugenyito we stage 2 re. Chance of you being alive in 5 years re ni 75%. Ugenyito we stage 4 re ni 25%. No no turaiga. So ni stage ile wanyitirwo ikarwo miaka 5 weha. Yako stage ye iguru ni lower chance. Okorwo ithi ni higher chance. Kugo the screening ogwo rauga tene early screening early detection is the key hari cancer hari sukari hari pressure tiga utira ko mucio comment ati ugitigera ukithie kuhoerwo well gaiya kago ogwo gaiya ruta God works in very strange and very mysterious ways na dikire muhujia in the fact that hege tumikiria gaiya hete digitari hinya akahe muhujia hinya twaririe akahe mwarimu hinya tuthomithie so tukania ciothe thiu hoerwo no thiu one digitari no gikona muhujia ora kuruta kuri digitari about question tondu ithui digitari gutire digitari ukuruta kuri kanitha those things ni wira omwe only that we approach differently do kona jeka darora haha acute lymphoblastic pneumonia leukemia survival overall ni kido 76% hari mundu mugima no hari kanari younger than 15 years 94% ni uguturate niki gatuma yoneka hari mundu mugima hihi uturo uragweta no hari mwana hihi mwana no survive teregetwa acute myeloid leukemia overall hari mundu ni 34% hari no cianari ni 69.3% waikuruke no ereto chronic lymphocytic leukemia ni 91%. Ku iroka cikurokete uku hano no ikona kata cianari survival iri igurukira hari mundu mugima cancer no ni edete ciana cancer no ni edete ciana leukemia for some reason. Now the thing is ore turakura niguo tugia mathina tuhiana ngari ngoro versus ngari irarutwo kwa kambuni. So mundu uyu mukuru wajia gukinya miaka 60 ningi ni ari sukari ringi ni ari pressure ringi ni ari tumathina tungi twa mwiri so you don't expect ahote gu survive takana riu kana ga teenager tiga ringi leukemia no gatire thina onge so what happens ni ati age plays a big role hari mirimo na toisi leukemia even cancer the higher the age mo koragwo tondu wina nyamu ingi twitaga other comorbidities ni kuga wina mirimu ingi igutuma na complicate thina koguo ri uguo ni kuga atiriri o uri urakura thio sekwo niguo maundu ma mangi ga kuhumbaniria ta leukemia ri na ni uri sukari ni uri pressure na ni cianyitirwo tene na ni controlled ri ndukaguthwo igutha inene gukira mundu tathiaga ethierwo haya by the way wina leukemia wina sukari wina ore maundu mau maraingira niguo naguo survival rate kwanjia kugwa niguo tweherie myths naigua ta myths icio cia ati thiogathi moto bale kuria tukiria una ku bypass uigua maundu mangi ma ajabu ati ni wethania
akena athire akiruto mwega tio ndotoci Taru haha hena mundu gwitwo Ng'ang'a wa Wanjiru atwere kuria kawaida haria Banana Hill. Yes. Arauria atiri hai noro jenga ta njuririe ndagitari kana leukemia no igwatanio through sex tondu ni murimu wa thakame. Acha ndingigwatanio. Ni murimu wa thakame no thina ti thakame thina ni ikiganda na ni bone marrow. So leukemia ndingigwatanio na kuona na kimwiri. On leukemia kana irio kana ki leukemia ni murimu non communicable na ukaingi no uthire through lineage thakame lineage yake ria ya family yanyu bado gwatanagio na kuona na kimwiri. Okay, reka tucokie tugerie ucokia ciuria nyingi uria tungihota wakaire tuikiirie. Uyu nake aletwo Beti kuma Mwea akauga nisaidieni, niko na shida ya kusikia, nimeshiba kila saa, tena tumbo inauma sana, nikikula kitu na hara hapo hapo, pia nikikunywa hata maji na hara, mwili wangu umeisha sana. Hii ni shida gani? Gutire kindu gikoragwo na nyamu twitaga differential diagnosis. Differential diagnosis ne kuga ndagitari ukiingira rumu mirimu ire hakiri yake augaga no tukirietaga list hakiri-ini na tuthia tucitikite ukauga tieno ta one da tono igwo na leukemia no irahutia nda no cukari ni uhutagia nda no maundu maya maingi ne mahutagia na kiria Beti agirirwo ne gwika ri ni athie thibitari. What we do normally, eguthia acekwo kioro tuseka ko ensure gutiri kindu ta infection. Tugacoka thia acekwo kioro kiu ni tuseka gutiri thakame turajia guceka kana hihi ni akiri na ine inflammation ni autoimmune kana inflammatory disorder kana cancer ciedeo. Ne eguthi nyingi akihurwo bica eno ensure ndari na undu ungi urathi na mbere na ne eguthie even acekwo kana ni mirire yake kana ni mwiri ureka atia na acekwo sukari akiroro kana nyingi ni sukari uramugutha. The problem is oria tugaga kurio ni mutwe guturwo ni guthuri na kina ndari imwe ikoragwo ci check engine. So kumusaidia the best thie thibitari cekwo thakame cekwo mathugumo cekwo kioro na wire ndigitari wa kuhure mbica spend money riu mwiri waku urakwira hena thina thie riu ni hingo agirwo ni guthie thibitari gucekwo. Ogakaga I was diagnosed with prostate cancer in 2022 and was put on radiotherapy and hormonal treatment. Have been having rectal bleeding on and off. Colonoscopy and endoscopy tests were normal but showed multiple tissue injuries. Asoka kauga plasma coagulation was done but the bleeding still persists and now hot flashes have resumed. Daktari, what's all this about? Oria tugaga haro-ini kana ki ni kugia ndudio na ni kugia irema. Number one, cancer ya muthiori to ni prostate cancer no tukiaririria ri prostate cancer ni murimu affected na murimu uyu ni ukagwo gwatine especially hari mundurume muiru mundurume akiria miaka 50 na mundurume family yanyu ina ugwati wa ukona breast cancer kana cancer ya nyondo na cancer ya muthiori. Treatment ya murimu uyu oria twako togo hari leukemia ri the earlier the better. Ungithie tene ukorwo ni ndigitari na koni localized prostate cancer kana cancer ya muthiori ri ndigitari ni mathiaga even ukaigua kwira ni kanini muno reke tweterere itagwo watch for waiting but most of the time no athie ugereke turute murimu uyu ndeto icio ithire uria urathie stage ikire ri wata kuigua makiuga tutikuruta murimu to ni ukirire ni uretereire muno tugugwika maundu maria mangi ungikwo ri no uthie wikwo kindu gitagwo radiation therapy. Radiation ni gucina urageria gucina muthiori na gucina muthiori ni mithemba iri ni kuri gucina ria itagwo external beam radiation uthia ukamapwo makona haria muthiori uri hau niho intensity ria nene ya gucina guku iri cinaga no tissue iria ci hau hakuhi nawe ri ni gia ngurario na ngurario ri ni gukorwo ati thungi ni wikirio hau no ugie na cystitis, radiation cystitis. Na radiation cystitis ni kuga thungi yaku ni agire tio yacinagwo no ni agire na tu injuries ukona thingi ni wathuguma muno ringi ni urakora ringi ukiona thakame mathugumo-ini na maundu ta macio no ugie kindu kitwitaga radiation proctitis na ni kuga haria kioro giaku kiriri njira ya kioro ona ni yaheire na yahia tissue yahia kana radiation ino hianaga nyama nyonithie mwaki gathengerio ndicokaga uria yari
na so nyameno kiria gwika ni ati thakame o tissue ri ni ri na mikiha na thakame no iroka no mikiha o ndirahota gukorwo ikifuru uria yagirire so ni uri ona gathakame so kagia na tari ni gathakame kari ukaga riu kiria ngikwo mundu uyu ri ni ambe arorwo atiriri niki kiratuma a bleed mundu ni aroya indo muno mundu kioro ni kiroma mundu ni arakihira ni aratinda ikarite thi indo icio ni ituma aringo wone makigia na thakame kioro-ini no ti cancer iho ni injury iria yokire na ni kuri radiation iria ya muthiori eta brachytherapy ni tubego tuikagio muthiori-ini tucine cancer icio hau ire now ino aragia hot flashes ire aragia tondu stage yake ri ni athiate most likely diagnosed stage 3 and above kana iria tweta stage 2B and above na athiria kiro tugukuhe cina na tucoke tukuhe kindu gitagwo hormonal therapy irio cia muthiori ni hormone ya undurume iria itagwo testosterone so ungikorwo testosterone angikorwo cancer yaku iho ri na ni thiete muno ri tutimiume irio na kumiuma irio ri kataigo tuthia tukaenje kaigwa mundu ni aheo dawa iria cindano ya mieri 3 tekugweta ritwa na agacoka he gatawa ri heagwo anyuage o muthenya na so dawa ici aheo ri kiria ireka irathi kanina cancer no kaumo irio iga staffo ya staffo ri wona PSA irari ringi kana ira tu screenaga nayo irari igana ri yoka 1 cancer yake hota now nayo side effect ya nyamu iyo ri ni gukorwo ndagutunya hormone ya undurume ri 1 ndakuhe dalili ta cia mutumia ukaje kugia hot flashes nonaga mutumia kinya menopause wiguaga gaje kuwa ni kuhiuhire utukwa gaikia miringiti ni kuhiuhire tondu nwani na mundurume testosterone number 2 mundurume ukuona na kimwiri kana kwiririria kuona na kimwiri ri gigathira tondu dai na hormone ya undurume mandachu no atuike emotional to ba mutunya hormone ya undurume ri tumaga korwo eki na no ucoke ukore mahindi make ni marathuka tondu testosterone ni strengthaga mahindi ma ukinywa thubu wa thenge ri nduhiana wa female ya thenge tondu thenge testosterone ni mumaga wega na ni mari calcium eki so ugakora mundu uyu ringi ni agia na ni aja gukia na mathina maya na so ni kuri dawa iheanagwo ku mitigate kana guthengia hormonal therapy kiria hot flashes icio aragia well gwicea nikio mugiko nake mugi muno nigua ni oka kurehera mundu warwara ni arehagirwo thenge ya thathi and very true kumbe ni uhoro wa mahindi mauma thenge ni undu wa testosterone yo ri makona calcium nyingi muno vitamin D nyingi na ni momu ungithi hindi ria thenge tirio ria their counterpart hindi ria thenge ri ni njega na we thenge ya ugikoyo-ini ri undu ungi na oyari ri thenge ni citiriaga nyeki ta mburi ici ingi thenge ciendete kuhamba ni ciahungaga cie muoyo ni ihungaga miti so ciarekio githaka ikirihunga miti ri tigo iragira dawa igathi igatua muti uyu ikaria muti uyu thubu uyu ni you are what you eat ago thenge no erire muirire yari akiri ako gathubu kega muno no gutwira kana ni koragwo ena ni metastasis yes metastasis ni kuga itondu ri ko wauga ni cancer ya thakame jengari riu nawe no ritukana ni umuri waku wothe uthiao na riu uru ayo aje kumetastasize gugithie to thakame rathie ri ungimenyita tene ni kuri kundu itathi ingithie metastasis muno ri ni huraga cells icio na uru ayo ni ati no irauma mahindi kaingira thakame-ini ukoraga mundu ucio ona mungihetukaga na ukorore no amuhe homa wangithie akorwe hanini homeo ni aharuka mahuri ugakora kiria ona icio rona magikua ri matikuaga muno tondu wa murimo ni gukua muno ni infections iria ingiuka ona ingi ciana ici especially ciana ungikoria andu ingi ciana ici diagnoseagwo cie thibitari ni undu wa homa cie thibitari ni undu wa pneumonia cie thibitari ni kurio ni nda no ti murimo uyu mirimu ino mingi ndiri dalili atukare muci wetereire ukarwara leukemia thie thibitari tukagia dalili no geta miaka 3 na ndoramenya kana mirimu mingi depends on your lifestyle na immunity yaku na kana ni urake lifestyle uraikara ri ona miaka mingi ni uguikara kwaje icio uraigwa CML icio uraigwa igitwo chronic ni njo ya andu makona chronic myeloid leukemia na mamigeire ta miaka 3 no matithondekagwo tondu immunity yao no njega
ukaigua ndagĩtarĩ akwĩra wathi wona hematologist o nĩ ũkĩonaga hematologist oncologist rĩ makwa nĩ tũmĩrũmĩrĩre tu nĩ tũrona nĩ ĩrambatĩra twambe tweterere tuone ũrĩa kũrathiĩ tũkanjanga tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ cancer nayo rĩ ĩtheremaga rĩu kwĩragwo atĩ cancer nĩ yatherema rĩ tondũ na kwĩna detachment ũmũthĩ tukĩ university gũtwĩra invasion atĩ ĩgatharĩkĩra kũndũ circulation tũgũtwaragwo ũhoro wĩgiĩ thakame arrest na colonization nĩkĩ gũka atĩ gwatuĩka atĩ cell nĩ ciatuĩka colonized gwĩciria maũndũ macio njengarĩ no makorwo thĩinĩ wa university no nginya makorwo thĩinĩ wa university ndenda gũkũnyitithanĩria ciũria ithatũ haha ũrĩa aroria tondũ nĩ twaririe ũhoro wa thigara na ũru wa thigara na maũndũ marĩa thigara ĩkaga akoria nicotine ĩrĩa ĩrĩ macani-inĩ no ĩ thigara-inĩ hau atia na kĩo ngakoria atirĩrĩ njenga ũria ndagĩtarĩ auga thigara no ĩrehe cancer yarĩa magucagia vangi na kĩo cio ngakauga hai njenga no ihũra please ask ndagĩtarĩ ke njenga kindly kana koko unyui wa koko if taking koko is okay na mũndũ wakĩra ngwĩciria cokio rĩu iria makĩbangĩte haya sawa number 1 twambe tũrie kĩũria kĩu kĩega kĩa cafe kĩa macani macani matirĩ nicotine macani me caffeine big difference they are both ikoragwo ci stimulant no nicotine mose caffeine ri ikoragwo ndiri thina munene actually gikombe kimwe gĩa cai ri gikoragwo na kindu 100 milligrams of caffeine indo iria njũru na nĩ tũkwenda twarĩrĩrie tondũ andũ nĩ maranjia kunyua caffeine gũkũ kaigua mũndũ ngoro nĩ ĩrahũrire ri nĩ ũndũ wa energy drinks icio ũrona ri nĩ kũrĩ dose ya caffeine ĩrĩa wagĩrĩirwo a normal cup nĩ 100 milligrams no ũngĩthiĩ ũkore energy drinks ici na powder ĩngĩ ndĩronire iranjia gwĩkĩrwo gym ũgakoraga ina 3000 milligrams of caffeine nĩ kũgũtha mwĩrĩ so caffeine ndĩrĩ nicotine kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ acokoria nĩ fangi rĩ no yage na gũtitũire pure fangi nĩ twarie ma fangi ĩrakorwo ĩtukanĩtio na indo ingĩ thikũ ici fangi kĩrĩa yonekanĩte na research ĩno ĩrekirwo kũrũ gwĩtwo Colorado nĩ ĩkĩtwo kũrũ gwĩtwo California tondũ ĩko manjirie magĩtĩkĩra kĩndũ gĩtagwo medical marijuana fangi kĩrĩa ĩroneka nĩ atĩ nĩ ĩrathũkia mĩkiha ya andũ tene ukanjia kĩndũ tũreta arĩ atherosclerosis ũkona mwanake wa mĩaka 40 nĩ agĩa heart attack na akua tondũ tũmĩkiha twake fangi ĩno ĩrathiĩ kaingĩre kanja kũirirĩti mĩkiha kaya gũkahingana na also nĩ kĩ affectaga hakiri na twathiĩ harĩ koko nĩ njega koko kĩrĩa rĩrĩ unlike macani na unlike kahũa rĩ nĩ yonekanaga nĩ ĩrĩ estrogen hanini estrogen hormone ona ithuĩ tũrĩ kĩndũ 5% no estrogen yendaga kanaga harĩ atumia so ũkona rĩngĩ nĩ ĩrĩ na ka estrogen kani no koko nĩ njega koko ndĩrĩ na thĩna kĩrĩa kĩũru nĩ thigara na fangi ici arauga ya manyua rĩrĩ na no njitikire ndagĩtarĩ tondũ ndakwe ũguo igua njamba yawe ĩrakũria twĩna kũrĩa nja kwĩ marigĩtarĩ maingĩ mũno amĩtongu Dr. Mitongu magakwĩra atĩrĩrĩ atĩ nayo soya wĩmenyerere kunyua soya nyingĩ nĩ ĩrehaga cancer na nĩ ũkũigua makwĩra nona arĩa manyua soya arĩa tarũmĩrĩra ng'ania ũrore cancer ciao uto akĩmaka mũno soya rĩ ndĩrehaga cancer na nĩkĩona nginya nĩ kũrĩ soya milk tũheaga andũ arĩa me allergy ya lactose intolerance especially ciana so kĩrĩa ĩkarĩ ndiri dionete unless nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrekĩrwo harĩ soya icio rĩngĩ pesticide rĩngĩ kĩrekĩrwo gĩkamix but soya kĩrĩa pasi ĩkaga rĩ nĩ just like koko nĩ ka estrogen effect kanini na so ngĩnyua kĩndũ gĩothe kĩingĩ ona cai ũyũ ona maĩ ona kĩ ona ngima ona kĩrĩ ndĩkwaga tũmaũndũ igũkũgia so higher levels no cianjie gũkĩ affect rĩngĩ performance yaku na nĩkĩo arĩ wega moderation na thĩna ũrĩa ũratũraga mũno andũ airũ nĩ atĩ ũgĩthiĩ kũrĩ kabira icigĩra mũno athongo rĩ nĩ marĩ moderation akwĩra we drank too much no aranyuire cuba 4 no mu Africa rĩ nĩ kirĩti araninire we drank too much nĩ kirĩti nĩ nyanja ngĩma atigĩrĩire nĩ eka atĩa rĩu so anything you do maũndũ maingĩ ũngĩka rĩ
even spending too much or working too much ni rehaga thina. Haya, ndenda tuikirie. Mundu muiru ndari ati ni turanyuire muno. Ona baru maugaga itikorana ni. Akinyira u tware nyua mundu suva ithatho tuithatho. Tuinukietera muno twakikinya ni ndai kinya muti tha nyanya. Akiria mundu ucio. Akiuria ainukire tena. Tha nyanya ndaikarite. Tabarira yake muri ni session ya Inoro TV. Asante sana. Inabena gututumira SMS yanyu ni nyingi muno ni gukoro oria turathi nambe no gutuko tukiuria ndagitari ciuria muratutumira nikaitwikiria. Gukena riu tugikungwira miaka 10 ya umemerekia tunyitanire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers ni mugithi wa Inoro TV uria gakoro we munene muno na ndukariganira ugakoro kiambiriria haria uguo Membli uthie Thika uthie Keno ucoke uthie Muranga urekereria haria Sagana uguo tucoke muthenya ucio niguo ni wa gatano niguo Friday tukambiriria kuria mwena wa Embu tuthie Kiruguya tume Kiruguya tuthie Karatina tucoke turekereria kuria mwena wa Nyeri ni twarekia twakotorete kuria barabara ya Marua na Nyuki Road etagwo Bantu Africa Resort ara gakoro kirehero mugithi extravaganza mugithi munene muno mahosti maku niyo Joy wa Masharia DJ Mac George na MC ne Jonato ikunya ndukariganirwo twakoto na ainira wendete muno mundu gwitwo Tony Young tira mundu ogwitwo 90k Kamso and of course gathaka ile tugathaka muno gwitwo Gasheni na ndukariganirwo atangathi itu nimagakorwo mekinyetie ku Tawadia nitugakorwo na mundu wetagwo Adisia wa Muranga Ses Fiesta Galo na kenya gakorwo kuo onanie kebiti wa Gitau ni gakorwo kuo Noro and 10 netogera kariko netogera kariko Fatale hanga kariko nikega Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Wimwega mwiroreri wa Inoro TV, jetagwo Catherine Kefoi, kana Lea wa ithagari ene, na Inoro is officially 10 years old, na tugakena muno niwe mwiroreri, nigutura unyitanirire na ithuĩ, tugathoma hamwe, tugakena hamwe, na tukauga Ngai amurathime, na muture mutunyitirire, na kuma haha, mambo ni sawa. So, happy birthday, Inoro at 10. Letash World Real Estate ni kambuni ikoranire ya wendia wa broti guku bururi-ini na mena migunda miega ungigura na wambiririe gwaka orio ni maragwitira Kitengela Plains Phase 2 ici ni broti cia 50 by 100 na cia mita 500 tu kuma barabara ya Nairobi guthie Namanga ciina ready title deeds cia kundu gukurite muno na iriganitie na cukuru wa University wa KAG na turakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa ciringi milioni 1.3 ukaigirira ciringi 200 icio ingi urihage kahora na mugundo uyu ni mwirigire wega ni undu ohoro makiria hura 0709 100 870 kana utucerere head office Spa Mall 3rd floor room T15. Rete semberiria ai ria riu ndiraria njanjoro ndani turanyuma muritu ini Muthe hewira muthe ona ni huhagira nginya na kuguru ino mbumbagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo
Mũrĩmi wa mbembe ndugetikĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Colopa. Colopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Oh yes! Nani mwingine wewe? Ndirakwirire ti njamba. Tugithii na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inoro TV. This coming Friday. Niturakurehere mugithi munene muno. Korea Bantu Africa Resort. Tugakurehera ndigithi ya ngoma. Negera ido, negera pia. Tukurehere 90k kamso. Mutorere ayo ni wakoa. Gasheni. Nani getwo Jonathan wikonyoreka koro ndi MC waku wa muthenya ucio ni Bantu Africa Resort. Tariki 14 Eku ni barabara ya Marwa urorete kundu gugwitwo na nyuki. Ni wamba toguo ri on your left. Hau Inoro at 10 ni Friday no ni tugacemania kuo. Duonete kaundu haria karatuma hindi ciothe hana tena guoya taracanoka kana ta mundu wina wagagu. Tata kangikorwo urite njera aragetinda akihurira na njira ya video naguria kiuria kihuthu sonamu enaku riu sonamu itu nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ciũria no cirathiĩ ciĩ nyingĩ. Ndagĩtarĩ nĩ njũĩ kĩũria kũrio nĩ ngĩcuma kũmwĩta ndagĩtarĩ oyũra nĩ tũgũka harĩ kĩũria kĩu nyambe nyingĩ ciũria igĩrĩ ithatũ haha wakauga Grace Wanja tũthi tũmacokeirie na arua. Grace Wanja kauga mimi niko na shida ya kusahau nitafanya nini? Grace Wanja kuriganirwo kaingĩ nĩ gũka nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Kuriganirwo kwa hata gũkorwo nĩ kaũndũ karathi na thĩinĩ no ũrakona kuma na nja. Rĩngĩ nĩ mariganagĩrwo one rĩngĩ tondũ mena mũrimũ medical. Rĩngĩ mũndũ atakorwo na thĩna wa thyroid, atakorwo na thĩna wa pressure, atakorwo nĩ anyitĩtwo nĩ cukari na maũndũ ta macio. No ariganĩrwo tondũ ena mũrimũ wa meciria ta iria twĩtaga depression, anxiety, tondũ hakiri ciake rĩ ena ma stress maingĩ maratũma. No ariganĩrwo nĩ gũkorwo ndarakoma wega tondũ gũkoma wega rĩ mwĩrĩ ndũra rejuvenate, hakiri itirahurũka na ka overload system. Fatigue kana gũtuĩka mũndũ akorwo so much fatigue no rĩekaga. Tawa andũ arĩa wona marutire wĩra matirehe bureki nĩ magĩaga na gũtuĩka overwhelmed na nĩ ekwanjia kũriganĩrwo. Agĩrĩirwo nĩ gwĩka kaũndũ kahũthũ mũno. Nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ atũragwo ũhoro wa check up acekwo tũcekaga pressure, sukari kana mũndũ ũyũ rĩ ena lifestyle problem yake na ta iria twĩtaga career burnout. Nĩ andũ meciragia atĩ wĩra ndũngĩkũnogia ona wĩra ũthambia nyũmba gũtinda nyũmba gũikara thĩ rĩ nĩ ũgĩa na burnout. So nĩ wega tũmũhe lifestyle change na tuone kana kĩrĩ na thĩna. Okay. Nĩ kũrĩ ingĩ aretigĩra ta dementia nĩ ciongererekete mũno but maũndũ mau twagweta rĩ nĩ risk factor ya dementia. Okay, nake akoria hai Jenga asked Dagatari if colon cancer is inherited. My uncle and cousins died of colon cancer. Colon cancer nĩ inherited. Colon cancer kana cancer ya mũtura nĩ ĩranaga family-inĩ no ti kuga atĩ kwanyu wothe nĩ mũkagĩa tondũ mũndũ wanyu nĩ agĩire. So kĩrĩa twĩraga mũndũ nĩ atĩ okorwo kwanyu nĩ kũrĩ, remember mĩrimũ ĩno mĩingĩ nĩ cukari, nĩ leukemia, nĩ pressure, nĩ anything. Akorwo kwanyu nĩ kũrĩ utuiria wonekanite wajia go screen wotene. So if national ne andu me hakuhi ni magite colon cancer please ona ndigitari miaka 40 athi akuone kioro na gwike colonoscopy at 40 years yake colonoscopy yaku ni njega kana mutura wa roro na ndui na cancer ni twega mundu no aceko after 10 years agĩkorwo nĩ high risk rĩ no tuge after 5 years itikagwo o mwaka unless ndagĩtarĩ nĩ onaga thĩna. So nĩ inherited, early screening and early detection
neo mundu ucio agirwo ni gwika. Haya, o kiuria ta kiria tukuritie iria tukorwo nacio kuria micii-ini. Uyo kauria, it said that lack of sex for men can cause an enlarged prostate or cause prostate cancer. Is this true, Daktari? Ucio ni na kiuria kiuragwo. Ni kiuria kiuragio muno ni kiuria gituiritio muno, na especially haha kiuria giki ri na monarchs ando especially akanitha ri ntawagathoreki ri toni matikihikanagia acio niwo Europe, the European Urology Association na American Urology Association ri mekite otuiria na gutiri undu tocio. Kuneneha kwa muthiori ri guka ni undu wa indo igiri tu. One, family yanyu. Akoguka guo baba wanyu cousin yaku kana mama guo muthiori munene ri na wewe ugwatini wa kugia muthiori munene. Two, age. Agikodo wekire miaka 40 ri muthiori ti munene no waje ukinya miaka 55 guthi na ku iguru ri muthiori we ukoragwo ari risk ya kwajia kuneneha, na kuneneha kwa muthiori ti kuo cancer. Cancer ni prostate cancer, ino kuneneha tumitaga BPH kana benign prostatic hypertrophy. Neo ti cancer, ino ni dawa tuheaga na yagithuka tugeka surgery, but prostate cancer is different. Risk factor yege akowe mundu muiro, mundu rume na mundu muiro nyeuthi ni kwagwa risk kugia mathina ma muthiori. Twire horo wa umuthi ureke tutukuria hatire thina all the layman questions. Mugaga ati ugithoma guku nenda-ini Jabaira Dikano wathoma ukona ati a man should ejaculate about 24 times a week. Mugaga a man. Ni a month? Oh, ni gwikite kidogo. Ndakero ndaina wira ungi ukiambako. Atacio ni gwiro ati. Riu hana o ndagitari ri. Kiria kiratuma makwiri uguo Gwisia ni hoa hariu aranyitithania no horo wa muthiori. Ona ngegugu maundu mau makoragwo hau. No medically proven Dionete study yaneka. Kiria nyonete study yaneka ri ni correlate mundu uragia na healthy kuonana kimwiri na unhealthy na mundu tonanaga kimwiri. Andu aria monanaga kimwiri ri ni matenda gukorwo meciria me stable. Ukira mundu utakuwa moneka mari oke. Tikuhega ni ku relax ni mental ni teithagiriria meciria na mirimu ta anxiety, depression ni nyihanyihagia gukira mundu utarona ake mwiri. Undu gutuma nginya uguturagwo ni igego rihone. Ora twikire ati by the way jekari ino etagwo commercial break. Niki gitumaga wodi vitari kuria gwako tondu andu othe makiria arwaru mwaga kuiga atumia na arume niki wodi ndungiiga tondu riri no arwarite ku amba wiurie ndoko arwarite kaundu gate gwika atia aca ndungika uria ndungimaiga uguo ni undu wa number 1 ni privacy, number 2 ndeto nĩ cionekanaga cianonekana gukagia na even rape gukagia na sexual na maundu ta macio. So no nginya mutumia igwo mwena uria na mundu rume igwo mwena uyu na hagie supervision ona icioro ciao na cioro ciake. Na riu ni kurajia kugia kindu gitagwo riri unisex. Kuri wodi iroka ti cia atumia na ti cia thuri na igakorwo ciina andu ethe no mahuthire na especially tondu sexual diversity ni rajia guka. Kure Texoma Jabaira hanini donire ICU ko ndiri arume na atumia okure wari nyothe muingiragio but it's omundu ena kiria giake ka cubicle no reke ngwire tondu hena coka ukora every morning angiona mundu rume ni anjia kwamba he maruci ukeherio ikoroka yona kuthi ndaka baada kweli kugikora mundu hano uguo ndagitari kuria gwaku ri indu fati kuherio admission tugate kuheo rutha inoke agiamba hamaruci-ini akionania mundu healthy no agiukite niki no ko ara admitted to nika infection. Actually is a compliment gukonia ni ajia gucokia ki no ndungome discharge admit ri ni tukona kindu why are you admitting ni parameters ile kuniki uraga tumo admit so ko ni infection ka ni surgery arekitwo ri we ukimwiraga ari ho
you know, and some you ignore even that ukamenya turio hamwe but ndungimu discharge angikorwo okay he njega kuria matura-ini gwa andu makiuga atiriri nyara diagnosed na cancer no kai cancer yathura kuringithio njokoro igwa ndeto icio ati cancer ithuire kuringithio wakwa ni prostate we ikatu na prostate yaku cancer tonde ndaga kuringithio ati tondu niki njenga yaringithio na igurukaga igatherema ithuraga gutemwo tindaga kuringithio riu maundu maya ri andu aitu mekumenya atia ninge mera iyo ne myth icio ni you know ndio tungicita citagwo ngano cia riri cia Thega the Giant cia marimu ngano cia marimu icio ri ni ngano cia marimu one he indo iria iratuma kindu kimwe tugaga gutiri ndigitari ungiguthondeka cancer atamenyete ni muthemba uriku ni muhiriga uriku tondu onaigwa ni kuri lung cancer ri ni kuri mithemba mingi riu ari horo igie oncologist okay egukuona kwire tambothi uremwo utemwo kanyama kau tumenye number 1 ndigitari gutiri uguthondeka tambite go stage yes ni twakiona ni colon cancer ithiete nginya ku ugekora ki PET scan no kajia gukionwo ni surgeon wonwo ni oncologist na andu tacio okay meka maundu macio ri niguo mekumenya we ukuhuthirira mwerekeo uyu na tugaga treatment protocol yes okay yes so riu ri icio nekio ndega ni mithiri werwo wina cancer no ndigacekwo to githeremera therema remember umenye kana ndumenye murimu no urathie na mbere so the best thing na mundu mugi agirirwo ni kuga ehe ni nguthie gucekwo menye ki na gutiri utwiria wonanagia ati mundu acekwo biopsy ati cancer ni spreadaga kiria ikaga ri ni menyekaga stage iriku and unfortunately bururi uyu ri turamenya mirimu mingi irita stage stage 3 stage 4 tondu mundu no igwa ni amba kwajerwe na gwa ba kura ero na cancer akaba guthie akaba wina mwaka no cancer no iratherema so riria kanjio ri ni egukona ki na kindu kingi akaga de mureithia ni ndeithagia ngui no derivet but ni he gitumi kiria kuri andu marumagwo ni ngui na kuri andu matarumagwo ni ngui ona kiri gitumi kiria gitumaga he kabira wonaga ituranagia na nyamu na guku githaka na itiriagwo no we ungithie ni ukurumwo nyamu cia githaka ri ota murimu ri ni uhetwo uge wa kumenya ingikuona ini guthoma kana waingiria guoya no agura guoya no ahahuka ungihahuka ri ni gukayukaga ka maximize on that fear nikio kona mundu ni arumwo ni ngui no ungi rugama we umie ri ngui ona irakugera haria no ndiroka to ni raba kurigo na kiona dog trainers matirumago tondu aka no rume ucio he kiundu nyamu yo kwamba guthituka murimu the same he gitumi kiria gitumaga wone mundu erwe na cancer na agakua is it stress atenoka no werwo ehe wina cancer stage 3 mundu ucio kona njenga riu ni athira stress wathi werwo wina cancer ri kindu kimwe andu itu mekwenda kumenya ri cancer to dawa cancer ni mental awareness ungithie wirwo wina cancer na wage ku fight the psychological actually ona kuonekanite andu eri ungi diagnose na cancer stage 1 ndagikenu emwe matikuaga rita rimwe andu aria makuaga narua ri ni aria magia na kumaka kuhahuka kurigwo niki wona waingiria guoya waga gwitikira cancer no waje gukona maundu maingi we ni ugukua ni murimu no akua ngoro the other thing yonekanitie ni wa breakirwo news icio atia ngiona mafururi na ndagitari ngiari ogeona guku ri magutwara kahora ugokora mundu uguo raiga agetika ni ari na cancer ni ametikira na ni atuika party yayo so uria wa breakirwo news ona mundu angirwo ngania ni arakwire nduigwa erirwo nake akirwara akigia sukari na ngio kuri murimu twitaga the broken heart syndrome tokushuba todo ngoro ni agia na heart attack so emotional awareness na psychological yaku health ri ni gutuma uhone cancer na andu aria mahonaga cancer ungigatungana na cancer survivor kindu kimwe they all have one thing in common ni mari urume
na mental toughness no andå aya makiaga atä to nä agä kansa nä anjia kå rä ra nä ora na gå kå rä kaingä nä makua nä må rimå andå aya maembrace må rimå akauga cukari wakwa pressure yakwa kwä må ndå ninyuaga maä merå njiuä two naironi nyua naironi nä å ndå wa cukari å rä a wakwa ukorwo må ndå å cio nä aembrace atä rä u nä aånire cukari å nä wake pressure ä no rä nä amä tuire nä yake koguo ona angä hona nä mwamwehereria kä å ndå gä ake mweheria pressure yakwa nä kä andå acio nao atä å horo wao nä å gwati as much as twä raga må ndå å accept wä na må rimå å cio rä tiga kå tä kä ra nä waku tä kä ra njä raga andå ä tä kä ra wä na thå ä thä iniä waku no no nginya må ikaranie so wä na cukari but hakiri tä tä kä re atä nä waku don't own any disease live with it but don't own it tondå moment må ndå å yå etä kä ra ingä raga njera na å kä aria kä å ndå kä u gä komacio nä gakatuni keho nyonaga ukona må ndå e handå nä we weingä ria ä njera ä no na mwena wä na må rango no aratinda agä gutha cuma ici aume mirango ä haha so the pathological part na thä na å rä a wä ho atä må ndå anjia kå nä må rimå å guo rä ndahonaga meciria na ndarikavaga so no kora må ndå nä ahonire cukari no hakiri tiramwä tä kä rie menjera ä yo so ä tä kä ra wä naguo rå mä rä ra å rä a kå rathiä no ti waku ni å tware no å tware nginya å cinde waikara å guo andå acio rä and sometimes mekaga å guo nä kå draw attention nä sympathy nä attention kaingä nä o marenda ndenda tå ikä rie tå gä coka he må ndå roria kä å ria very pertinent haha akauga Kimori, good morning, I'm Sandra. I was diagnosed with acute leukemia last year in November. Does it mean my sons can also get it? Kindly ask daktari. For me, tugucokereria he ungiroria please ask daktari about multiple myeloma. Nitugucokia o uria turathie na mbere. Tuikirie coke kaida tari kunene. gukena riu tugikungwira miaka 10 ya umemerekia tunyitanire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers ni re mogithi wa Inoro TV uri gakorwo we munene muno na ndukariganiro ugakorwo kiambiriria haria uguo Membli uthie Thika uthie Keno ucoke uthie Muranga urekereria haria Sagana to uguo tucoke muthenya ucio niguo ni wa gatano niguo Friday tukambiriria kuria mwena wa Embu tuthie Kiruguya tume Kiruguya tuthie Karatina tucoke turekereria kuria mwena wa Nyeri ni twareke atakotorete kuria barabara ya Marua na Nyuki Road etagwo Bantu Africa Resort ara bakorwo kirehero mugithi extravaganza mugithi munene muno mahosti maku niyo Joy wa Masharia DJ Mac George na MC ne Jonato ikunya ndukariganirwo twakorwo twina ainira wendete muno mundu gwitwo Tony Young twina mundu ugwitwo 90k Kamso and of course gathaka ile tugathaka muno gera gwitwo Gasheni na ndukariganirwo atangathi aitu nimagakorwo mekinyitie ku Tawadia nitugakorwo na mundu gwitagwo Adisia wa Muranga Ses Fiesta Galo nake ni agakorwo kuo onanie kebiti wa Gitau ni gakorwo kuo no and 10 netogera kariko netogera kariko fatale haga kariko nikega Gitagwo Wakiri wa Mashoa na ningwenda gucokia ngatho cia mwanya kwi Inoro Management ni undu wa kwambiriria kibindi giki kia bata muno kia menya kihoto giaku ni kukoretwo na a lot of problems in the society andu amwe magakorwo makihandwo issues cio kinya na kuragana kugia na rumena micini no program ino ni koretwo igiteithia andu na njira nene muno koguo management ya Inoro keep it up, it's a job well done na ni june tugithomithagia andu na ongorwo ni kaundu kinya mureka uriguo mawakiri makoretwo magitwira thii mugie na hotai kwandikanira nigetha ati no hote gukorwo wina evidence yaku igotini riria maundu macio magikinya igotini. Thank you very much. Niki
nginya brosi na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muzika gereria. Na ndauga kinyo hikio dirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. This festive season, let Seychelles be your haven of calm waters, soft sands, and moments that slow the world down. Because joy lives in the simple things. A walk on the beach, a sunset shared, and a love remembered. From just $2,110 per person sharing, enjoy 5 nights of island beauty, ocean adventures, and the rhythm of serenity. Let your heart rest where the world slows down. View Travel, moments that matter, memories that last. Jumamothi na tariki 15 mweri uyu ari igoro cianyu na meciria mwamukira ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma. Ithue ni turi ruciaro na ruciaro ruru ri ni ruikaine ni Ngai. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kiugo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumwaria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Na tutingiranaga na ruciaro ruru ni guthikanira Sunday. Tuingiranaga ni guciarwo roho-ini witu tukanjia guthikiriria baba uria wombire thi na iguru. Ni Jumamothi ya tariki 15 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*415#. Asante sana. Thekio ni ati okora mundu gakiriniki gake ni ka rumu igiri na ni akwa ni akwenda gwika endoscopy na colonoscopy na kliniki yake ni reception na hau thini ha ndagitari ukarigo atiri amikana maitho ni kindu baraturwo mara huko
Well, na by the way tokishokagirira is a very serious thing. To jenga turona nginya guko ona ithua ngwiciria turona wigiriri ta when mundu oiga uria gutari tukamwira na wahenia. Very true. Tatwira tiriri na noega jenga maybe no kwa kuna mundu wa raini ugu ati ekoki endoscopy na hau agweta ati hena secretary na ki na okaturumutwire no turumutwire tatwira tiriri mathira maroka ukirwa atiri he riu ndi gwikwo colonoscopy kana endoscopy ri si you need a surgeon ufatara kaki very good na ikagirwo ko niguo andu aya ituri at least tukimatairie na no ikono mundu o wothe very good ikagwo muno idea riri gutiri so endoscopy ni surgery twagirwo ni kwitikira uguo although nduratemwo ri ni surgery na kuga surgery ni kuga ikagirwo under sterile environment ikagirwo theater on ikionaga thibitari tukorona minor theater ya gwika indo ta icio na major theater ya gwika indo ta maru na ki na kuhingura nda now kiria endoscopy ri ikagwo niki yambage gekwo tondu mundu ni araima thakame kioro-ini ni araturwo ni nda ni araremwo ni kuria ni ararungurirwo muno iyo rio ni wetaga OGD na colonoscopy ri nda ni rahuhita ni ari family risk ni araharwo kuharwo muno kana thakame kioro-ini na maundu ta macio ndigitari niwo gukuona mbiauge ndungimona kuwirwo ni twike no nginya hakorwo niki tondu ni surgery yeko surgery ri yagirirwo ni gwikwo ni ndigitari uri othiete medical school agatwika surgeon wa guthinja aga specialize na gwika surgery icio na kaingia ni oigwa makome gastroenterologist ni ndigitari uri othomeire kuma irio kiingira nginya irio kiuma na what goes around na organs icio cianda kaingiri mekagira thibitari kana ona kwa mena thibitari ciao no nginya magutwathieta tondu no nginya wikwo sedation ni kuga no nginya ogonio tene ri twajie no ri ni ndakorereire ihoya huhagirio kanua ukanyitwo uguo ndukae kugutha ndagitari na ni uraigua ikaingirio gathie karora thiko ici ri uthia ukathecwo cinda no kaheo ndawa ugakoma koguo hena surgeon yes na hari na ndagitari ungi nake wa kugonia very true a qualified doctor na no akorwo clinician no na korwo clinician ni athiete ageka clinical medicine agacoka thukuru ringi guthie kugonia ona ringi no wikwo ni clinician no athomete agacoka thukuru guthie gwika procedure tondu na ndakegio ni gwika not under supervision no gukugonia na ni uri kwarahura no uri kwarahura ucio ndari wira ungi wira wake ni gukomia na gukiria gukomia na gukira ucio ni anesthesiologist acio ni aria nio magonagia ona nio ungiingira thieta matikona kuu makoragwo macini ni haha arathoma indo koiguaga macini onaga ti iramuhe oxygen heart rate blood pressure kila kitu uria rahuhia uria riera rirathie mahuri-ini ucio niwe wira wake na ugikwa endoscopy ici no nginya gukorwo na ndagitari wa gukugonia tondu uyu uraka procedure ndagikugonia tengere na hari age akarute ki tondu procedure no ri ya kugonio ri wahota kugonio gonio muno ure muone kuhuhia kugutukaga ati kana ukire procedure kana ukona mundu arekiro procedure agaikara agacoka agokira ugieko procedure ukirite so ndagitari wa kugonia so rumu yo ya endoscopy kwina uri ureka procedure no uri urakugonia kana na kugwito deda no kurikana na to kureto havag gado dio ne atia no gero we procedure ati waboga deso dawa hana tare ya gukuhe paralysis nigo ndugokire na riu ya gukoma ngucia ndikare we ni aketo ya paralysis agiko surgery agikira gatagati na nenda ni story wekaine na ko muci na nenda athinjago akira kiuria ndagitari to ni atia une ndimwiraga na no agirwo ni guthita ate orenda kunjira aiguaga njora ikira kiria oragie ndagitari tondu ni atia
Kugo thiĩ kũrĩa mũramenya nĩkuo kwagĩrĩire tigai gũthiĩ kũndũ ona kũu ũguo na ũkĩhũthĩra ndawa iria ũrahũthĩra kana nĩ ndawa ici tũhũthagĩra cia pain killers kana nĩ maũndũ maya ũrona andũ gũkũ na bangi irekĩrwo nginya mĩthugwiti-inĩ gũkũ ũmenye ũngĩkanagĩa na kaũndũ kana hau kabere ciahota gũkana kũrehera gĩthĩna kĩũru mũno ndagĩtarĩ njokerio ũroria ũhoro wa morning. I'm Sandra. I was diagnosed with acute leukemia last year November. Does it mean my sons can also get it? Kindly ask the daktari for me. Chandra nĩ atiga kũmaka gukorwo hetukirora merimu family-inĩ na nitugaga ri ni hari ati probability mundu no agie so ciana ici ciaku ona no koitikagĩa mũrimũ ũyũ no nĩ rĩrĩ kaba gwĩgita tiguoya ciana ici ciaku kĩrĩ kwenda nĩ kwenda igaikaraga gĩscreenagwo every so often nĩ atwetio mweri kana kĩrĩ ta mwaka rita rĩmwe othe about rĩ ceka tu just a medical check up na geko kĩndũ ta complete blood count yoneke ũrĩa bone marrow ĩraruta nĩwe twonithanagia so nĩwe twonithanagia so ũgathiĩ tu ũgacekwo gũscreenwo angĩkorwo ĩ njega rĩ tiga kũmaka tari family ya andũ nĩ tuge family prostate cancer kana breast cancer rĩ ti kuga atĩ andũ tumia ciothe nĩ mekũgĩa no nĩ kwĩgitĩra ũgathiĩ gũscreenwo ũkarorwo ũkonekana ndũrĩ so atonginya magĩe so tiga gũtinda ũkĩmaka mũno na ingĩnyitithania na kĩũria kũnjũrĩtie kĩa multiple myeloma rĩ multiple myeloma thakame nĩ ĩrĩ cells nyingĩ iria tugire nĩ white blood cells red blood cells na platelets nĩ harĩ ingĩ twĩtaga plasma rĩ nĩwe ĩkoragwo ĩkuĩte iria irũaga na mĩrimũ na multiple myeloma ni cancer ya plasma na yori ithia mahĩndĩ-inĩ kaingĩ na yendete mũnyiginyigi na ni more affectaga atumia in their 60s than arume na nikio mutumia wothe onake araturwo ni mugongo ri no agie cancer ya plasma cells etagwo multiple myeloma so ni wega uko mone hagutura na gĩgũturo kĩmwe ndũkĩhũre mbica na mugongo ti x-ray actually mugongo ni MRI na ngĩkorwo na contraindication ta gwĩkwo sumari mũndũ wĩna sumari no ĩkwo CT ko to arori ha Njenga and Rito. Dr. Kinothia, thanks for the great teaching at Inoro. Are there types of blood cancer? Please explain them if there are any. Mũndũ wĩtwo Rufus ededero Rufus nĩ kũrĩ twari ũhoro wa leukemia nĩ kũrĩ ingĩ rĩu teno twauga multiple myeloma ĩyo nĩ ingĩ nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga lymphoma so wona thakame wonaga cells mĩthemba mĩingĩ mũno nayo lymphoma rĩ yendete kũ attack the lymphatic system ĩrĩa ĩrũaga na mĩrimũ na nĩ yendete kũrũa nyamũ ciĩtagwo natural killer cells the B cells the T cells ĩno nayo rĩ kaingĩ ndũmĩdiagonicaga atĩ thakame-inĩ kaingĩ ũmĩdiagonicaga nĩ andũ arĩa woigua moka thibitarĩ mena ũimbo rĩngĩ ngaĩ ĩikarĩte hau kahinda kaigana ũna na ngaĩ ĩno rĩ ndĩturaga ona ndĩrĩ na hata ko ndĩraneneha na ũngĩmĩnyita ũgĩthiĩte mwore nĩguo tũthiaga tũkanengera pathologist yakwa ĩno ĩroka ta lymphoma harĩ non-Hodgkins na Hodgkins lymphoma ici nĩ mĩthemba kũringana na ũrĩa mũrimũ ũyũ ũrathiĩ so nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya cancer ya thakame is countless na so kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ nĩ gũcekwo na the risk increases kana ũgwati wongererekaga angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ na rĩu thĩna ũngĩ na a little bit haha njuge nĩ atĩ nĩ twanjie nĩ kwaria healthy talks cia mĩrimũ ĩrĩa ĩ family-inĩ tondũ angĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ cousin yagĩire tata ya kĩhitha rĩ tondũ cancer ici ũrona tiga recently ndĩranjia kuona andũ makĩaria rĩ cancer ici nyingĩ iratuire ihithagwo nĩ irĩ stigma but nĩ ũrimũ the America no breast cancer nĩyo most funded cancer ĩrĩa nene nĩ kũrĩ pancreatic cancer ya rwari ũguo nĩ Steve Jobs ũrĩa nĩ atigire mbeca nyingĩ atĩa it is good rĩrĩa ũkuona a celebrity mũndũ mũnene wĩna followers akĩrũgama akauga ndĩna cancer ĩno what comes and should discussion ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthira hau atĩ kĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na twĩrĩ andũ a Kenya na tũrĩ andũ a society to give back to the community rĩ to create a fund ya mũrimũ ũcio Nairobi University, Kenyatta University, Moi University ici ciothe rĩ cithiĩ ikame mbeca iria ciũke gũtuĩria gĩcagi gitũ kariũaga tondũ no thĩ nĩkĩ kĩratũma gũkorwo na mũrimũ ũcio because that's what they do.
Parkinson disease kule America ibesa nyingi muno tondu kiria ikite he a celebrity wageire Parkinson in his early stages na no worked the movie eta Back to the Future ni guririkana ritwa riu mundu cio rutite mbeca nyingi muno millions and millions matiugaga ati maiguirwo tha maugaga niguo mugie na fad itari na waganu iteithia andu angi create that and move like that tajate ne joy ndata na dinara tatwa nyotoka kucheka tubati kwareria oro akanzo na hena riri jenga hena mundu atwira na atuthikiriria etagwa Anita all right ajira we ari na bone marrow cancer na ari stage 1 shoka agithie India jenga in 5 years quite fine Majira terere de no mwe ni terere na gwara koria guku no gwiko transplant to do eco transplant stem transplant guku thino wa Kenya to do ni hotire guthie India tu shahari ijega no rokamirire murimu uyo gatwaje party ya mbere ketucoke mbere fiyo no igwa nyiteirwo stage K stage 1 ha that's why she is here early detection dietene early screening dietene itaki ukagwa kuro ugugwire ndagitari no uthima cancer ne wono kana ni symptoms ni ongikorwo so tuki approach murwaru ri tumu approach aga maundu meri one to approach aga murwaru tari ndorete haha ndiraingiria ngoru ino iyo itagwo focused examination oka gikororaga ngorwa mahuri ngorora haha ngorora ha go treat mahuri na ni kuri broad mundu yo katudara turo ne go screenwo so among cancer icire no thakame tu na kuthikiriria na family yao kana kuri na thina so one so nikiwe haha ne ko diagnose ro tene number 2 treatment ya stem cells icio nicio tukugite nicio iria ciiragwo nicio itari na role stem cells ire ni cells itamachuete ciana ci mwire wito nicio igatumwo ikaruta wira different parts of the body na so iheanagwo niguo rejuvenate kuria mahindi maria kana haria haragithondekirwo I would say probably no ga thibitari mwe kana igirire ka stem cell transplant goku bururi-ini as regarding the SHA ni kavaga cancers oncology ni kavaga no DOA ni DOA na the best thing ya mundu cio gwika ri ni wega kuria ciuria ici na tondu mwaki hoyagwo kuri oriri adiagonizwo ri kuri atumwo ri hau niho the trusted source ya kuria digitari ni gukava na this coverage ni cenjagia so the best thing ni athiorie digitari tondu arakionwo ni oncologist ri orie oncologist bone marrow ri ni gukavo igiuma jari ne gukavo ucio ne komo direct the way it should be ne kurikia turarikia ciurigire na arua uyu aroria hi Mike kindly ask daktari the difference between sickle cell trait and sickle cell disease. Very good. Sickle cells ni thina wa thakame o hematological disorder icio turaria uria ungirora cells ire mwiri ni ukoragwo wi na defense kindu giothe kiga giaku kingihitia kihitanere mwiri ni uhuraga ni trait yonekanaga muno na yonekana kuri ithu andu airu na ni more common haha iria-ini na ni tuteithagiriria tondu mundu wagia na sickle cells ri ni akoragwo more resistant kuri malaria but the problem is yoka ri ni thukagia thakame na yathukia thakame ri andu ani magia kindu mwiri ni ufaitaga na during the fight ya mwiri ni agia na flare up iria twitaga sickle cell crisis. The trait ni kuga ni wonekana wina murimu characters cia murimu ucio ni toria tungiga ni wonekana wina sukari no ni tukurumirira. The disease ni kuga no wa meet criteria ya kwiro wina murimu ucio o ni mundu wina dariri ni mundu rathie through treatment ucio no wina sickle cell disease sickle cell trait ni konania yarorwo ni ronekana niri but you are okay he darauga kana mwana kana muiretu but darauga Hainjenga I'm 18 now and in college sijai acha kuwet bed what might be the problem now we say the best thing ni ona advice okay kuona ni okay atuone basically you know the thing is mwana wothe so mwana angikajia ne tutiga uthi miaka 18 mwana angikajia kumenya guthuguma oriri ti undu mwega ri na persist ri
mwana ucio ni athie thibitari na mwana ucio angiaga guka thibitari ni agia na stigma ni agiaga na low self esteem to ni aigua ni aranunga so ni kuri dawa ni treatment so ba kumwika work up tukirore niki kiratuma thugume na thina wa hakiri na thina wa mugongo spine ni arethugumira muthenya ni aremira tungiaga undu ri ni kuri dawa cia kumuteithiriria na kumuteithiriria na kumuteithiriria Jenga niguo tutirihere hena mundu turaria nake ira aranjira atiriri ati ne acio makoro makurigicĩirie maguteithagĩrĩria ku make medical decision very true ati tondu maita maingi ithuĩ turaria Jenga ri turumagĩrĩra igweta na maretwa ona ukoe mukiku riu ri ati tukitiriha group ici cia maici Jenga njiraga tukorwo twina cio ri ne mabati gukorwo makurigicĩirie mangiguteithia tu toguo wagweta uruigi ku make medical decision no akirwara kana urenda gu consult tugithi gutiria kiuria kiega muno ni wekaga to no he research irokire na andu no maingire public domain irarekirio ni kiama gia Psychologist America ni tutuire tugaga ati niguo ture miaka mingi family yanyu ndukanywe thigara ndukanywe wike exercise wiki ukometene but actually research in over years irarumirirwo ni kire kaundu kanini tengirehe gathina gaka tutuire twitikitie kuronekanire andu ari othe mana ikara miaka mingi mana ikara miaka healthy ri the number one criteria determine kana egukinyia miaka ona ikare healthy ri is uria muraikara nake who you associate with ago mucie kwina fujo ago aratare mwinao ni andu mara complain all the time ni tumetaga the ni akwain they are just pessimistic angikorwo mundu uyu daragwika uria ndakumotivate ndarakonia maundu maria mega ri ta imagine andu acio marakua raithi muno uga positivity yes uga negative energy na waikara mundu agakwira ki ndura iyo waiga many depressed kwenda ni tuike tiga gwe andu acio ni marakua naru atomo ucio ndaguteithia no ungiikara na andu supportive andu megu gukuhe the right direction it tends gutuma mundu aikare miaka mingi remember na njiraga ciana ciakwa no ikwire ungiikara na ici atano tamenya niwo gutuika wa gatandatu ungiikara na andu maragutwara down tumetaga Betty Downers ni kuga ni mundu wa gutwara gukuonia hopelessness umenye ugutuika niwe acio hopelessness group ine yori no ugikana na professors yana we niwo gutuika professor wa gatano the people you associate with play the biggest role in your life. Asante ni ukuona riu waikaria na memerekie ri ugituika mumere nema very good na you guys ungechara na billionaire na ugatuika icon very true tumana na ndagitari kinuthia Jenga na hwaini Jenga tukorwo tukiria na ndagitari David Kavata ekura Singapore ni kwi maundu mara akwiraga global fintech irathi na mbere ndimuriria comment na ndimukerie kwa kwitha kenda tukorwo tukirora maundu mara marageria na mbere we Jehova ri ndukagiririe tha ciaku inginyire wendo waku na uhoro waku ama irogitagira hindi ciothe asante sana kuma thainya ya tha thita cia utuku koguo riu ni murathambire kutukirikania andu mwe haria Rwaka ndikania andu tutire kahigo riu ni turaumire kahigo mundu ungitwenda twi haria wauma Ndendero the first exit wauma Rwaka the first exit twi hau mbere ya Gacarage between Gacarage na Ndendero thibitari itu itagwo St Peter and Anne Hospital na noyo medical center na mundu ungitwenda namba itu ni 0722 150 620 0722 150 620 na nitukoragwo Facebook St Peter and Anne Medical Center Rwaka. Santi na muthuri uyu ni eguka kumukururia ne kirio shindano no rena thina na horo wa gutheca gutandati ndukwenda na kurutu ndagathibirwo thakame hakugika andu akumatwaraga thakame yothe rero turikirie hau ni ngatho nyingi rucio ni ugakinyitirira rucio ni tukubanga na mase ni tugathie kuhurukia muthuri ti Edward Kamondia akwire mwerinya mweri uyu so ni twaithie kumuhurukia muthenya wa rucio twakorwo tukiuma haria Aga Khan University Hospital mochari Aga Khan tuneho tukauma kindu tha igiri cia rucini githomo nakio gikorwo gikuria ACK St James haria
ya Keiniki kuma thaa 5 kugukunu kutwakoro no twathi na mbere na masaka ya umuthe hwaini tuko tukiri mucie gwake o haria Keiniki Gathiga poleni sana asante mutidie thayo mungirore magukumia na Jehova Ngai amurathime.